cia njũgwa tũterete, ongerera kahawa maguta, ndeto ti thiru, Kera. Riu thainya ya tuko tukitie ndeka 44 guku ceceni hakuhi nawe ntakugeithia ngeithio ingi cia hwaini umwega ona makiria cia gukunyita ugeni thiini wa tabarira ya Kera ya muthenya wa aramithi riria kie mutugo tukoragwo tukiaria ciegie ugima mwega wa mwiri nigukuhutiirie na hau kabere ati twina mundu gwitwo Ndagitari Chris Wambui ni arikitie kuingira guku mitambo-ini na towe wika ni twina mundu gwitwo Nderito ihura tugukorwo tugikera twi hamwe umuthe makiria tukiaria ciegi ugima mwega wa mwiri ninge nigukuhutiirie o wega ati mundu gwitwo Ndagitari Kennedy wa Njenga ni arikitie kugia na thabari ya hinahi iria tangitirikire ni undu wa gitumi kiu twamuhe mweke wa gwika otoguo nona ninge twakigia na ihinda riega ria kumathia mundu gwitwo Ndagitari Chris ule nake ukiri guku mitambo-ini 2289 Inoro KE Njuguna Irimu official na mundu gwitwo Nderito ihura ni gatagati ga kuria ugutuona na makiria thiini wa mutambo wa Facebook ndumwe na YouTube ugutuona tugistream live bereno karibu sana ni tariki 13 mweri wa keri mwaka wa 2025 ni gitagwo Njuguna Irimu ndakugeithia mundu wa njamba ya wira ndukiri oho kuhana tekitoka gutikiri urue kwanyu ri kuhoro ni kuria ndoima gutire wau ni kiugo gau gau ni ate maundu mato guti no thae mutheri na ndikire na uru wa mbere nginya ngeithia cia Jakubu no ndi moya hodi kindu atari aranjiguithia nikane bati kuoho kiremba the last contest ya nie na Wandara twatiganireire contest yo ngometekera ambia rute autakira na ni uturutige from ground zero wabatite na keke jati ko katode monafi ndio hiyo getekera kuhotwo ati ngogako itingio kiremba riu kwina maundu maingi ni geithio ni Dr. Wakahe Ndagitari Inyathio Kivento Kimono ni gitogacoka twakiria na Ndagitari Muthuriti Kinothia wa Njenga Ndagitari Kinothia wa Njenga ni akinyaga hindi imwe agakorwo no nginyagia eyumbike macumbi no mwaka eri thiini wa kiguo amukuona kirindi muthuri uthinagio muno ni bururi ni wataraga ihinda riake ria kuyamuka na ndio agitumi kiu ri na ithuĩ twakimunengera kindu gigwitwo igireki na wiyathi wa gicunjĩ kia 100% he ndagitari witagwo Dr. Lydia Kive Lydia Kive unakorwo muno na Ayubu na Jakubu veterinary doctor niguo ucio no gituteithagia gutwira atiriri taru ndobari citaga guaneke kana igakorwo cie thitu yo guthita ko ita rangi mwe ko cia gitemino cigano kana njoka riu nake akire kuria mwena wa Ndarumoro nĩ rĩrĩ ũroiga nĩ we mũhe advisory is a veterinarian na mũno makĩria akamuhe motungata ma consultancy aroiga mbũri citaga guoya nĩkĩ nĩ ng'ondu kana nĩ mbũri ndona ndoba na ng'ondu ndio maguoya no ndo kuri cia kwenjwo na nĩ kũrĩ mbũri ng'ondu cienjaga macigo inikeja gĩcigo guo gakorwo ndĩrĩ guoya na nĩ batie kwenja na njĩra njega akorera mĩno cia kũigana tata ũguo tarĩu possibility ya gũciara mahatha nĩ kũhũna ihindawe
nä kå håna ngona hũna na mahatha ya mbå ri kana ya ndoba kuongithia rä nä kå hå na å gä korwo å mä deprivate gä akå rä a ikorwo tu no atä kori å renda konge nyama nä karegaga ndwä kä te ngirigaca å kerwo atä factors iria itå maga mbå ri yage kuongithia atä rä rä tarä ke twambe tå coke mahatha-inä tondå ä yo nä applicable nginya kå rä andå well tondå ndienda kå tuä ria wa andå rä tondå ndiendakona interest na mahatha wakorwo rä interested na mahatha ona arä a mageaga nä iguaga kwä na cinda ratheca no itumbä rä må tumia rä kahå ka maita merä gaciara mahatha bae ndiå kana nä wä tene mahatha maciarwo gä kå inä ciana icio nä gå teo ciateagwo ciarä kana kamwe cia ciothe igatuka nä maå ndå matarä metä kä rä nginya gä kå yå-inä kana thä inä wa African societies. Most of the African even Kikuyu-land we kwanyu nä wonete mahatha mbarä citå angaca niä ndona andå maciarä two me mahatha mbarä citå within mbarä ni ona gå kä rä na twana twä rä kamwe getagwo rä rä ndauga andå akå rakå rå ndauga rä u nani airä ni awakagiri kairä tu getagwo estanani ti akå rå aspase no tå irä tu nini abana twä na mä aka 20 kana around between 20 and 25 there about modernity ndäagä å ka modernity no andå a marika manyua ngathiä ndona mahatha nä ona nini mwene itå ra rä itangä gå tarä ra tene kå rä mahatha rä rä ndikä rä ra å ru å ndå å mwe må nene ndakorwo ngä kä menyithio nä atä rä u kå rä a nä må thenya wa Saturday na twamba kwamå kwo nä mabå rå ri maigana ona 10 na kä ndå 16 macandak na kå ratuä ka marenda kwamba kumä ria må ndå witå ambä ahå rwo raundi ya mbere atä tå gä raundi ya kende na kamabå rå ri matitwendete ma metagwo rä rä South African Development Community SADC maroiga atä rä rä tå rä andå amaku kå ratuä ka atä nä gå kirä te ihå tå tå raharä irie nginya iruga na ndumo ya kwä gangara rä u hena gathä na kau no tondå andå othe makä rä kuo twina nginya returning officers no rä u thä na nä atä nä ma president maraikia kura summit members the president nio nä wene kura cia chairperson wa UAC acio nio mauga wä cio na ndiå kana twina delegation ya ambunge 50 maseneta amwe na ambunge matũranä irwo rä nä makinyä te 50 arä a mathiä te maroiga atä marathiä gå twara moral support emete kå nä kå rä a indo cia mwenge kura ä rä a twä na bata nayo no yarutwo hatirä ngä ä yo ngä tu nä mä ago na ndäti na valentine na karakara icio ingä ona må cari arangä ikia no we at least no thiä å karirie Museveni ndångä ngathåka ingä ciake cia white nä må thuri ucio ndiramenya nä kä kathä ra mbere nona må thuri ucio å rä a ngå irie kä raga cia cream na maratå meho mahubä athiä ta handå araheragia thara agacoka akawä kä ra agaikia nä gaikia wendå gaikia kamå ithikiri atä ä yo nä yo ä tagwo sustainable development harä ngirigaca kwä na kå ndå ararä ku agä tema irigå atä nä arä hakuä kå rangä ra å kona ona må thuri å cio ndarä na hinya wenda nä å rä a wetaga å ngä nengerwo irigå å ngä cura Museveni rä ona arä kaå aikaraga thä gä tä-inä na akahana ta gå tambå rå ka tarä kå rå gama nä mahä ndä kaya må ndå å cio maica make mothe manä ma gä thaka ona guoko å nduonaga kå mwe nä onaga nä agå cuhia rä u adescribetwo hä ndä ä mwe nä marema oversized suits
nyinyi ona gatekiraga ngũ icio gũtũthirĩkia we oraga atia mũthuri nĩ rĩrĩ nĩ gatũrũ ka Africa nĩ aronania atĩrĩrĩ ndarĩ na interest nene na ũrĩa ahana ta ũrĩa areka. niĩ ndĩrona ndĩrona tarĩ typical African. Typical Africans matiarĩ na riri mũnene ũhoro wĩgiĩ matonyo. acha nĩ gũikara ũikarĩte wĩra ũmwe mĩaka 35 idu kuna nĩ mũndũ ũrerĩire generation ithe na nĩ hena mwarimũ hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩ mwarimũ Wangao ũmũ no ũrika nyambane akĩ imitate Moi hena mwarimũ wĩnako wĩ Uganda ũmũ imitate na agakirĩrĩrio na kuna hĩndĩ ĩrĩa kuoya andũ ake a thirikari akamatwara kuona ng'ombe iria ciake ciahĩa ũrĩa irĩaga na ũrĩa ihũragwo ndawa iria cienyaũthĩ cienyaũndũ atĩ cattle viewing agua cabinet magĩrorere ng'ombe no ena gatĩikarĩte rĩu ũrĩa ciugaga ihũragwo ndawa atĩa na ciarĩkia kũhũrwo ndawa rĩ ciũmaga atĩa igagĩotithio riũa kũniarithia kwĩna ĩtagwo agalaitu something na mũgũnda akoragwo naguo nowe nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũtongu mũno harĩ ũhiũ. Of course icio ngwĩciria nĩcio irutagwo nyaũndũ ng'ombe icio na no irĩaga gĩthaka ĩrĩ kũmura agaiti supplementagwo mũno nĩ gĩthaka na by the way ndagĩtarĩ Kamau aroiga atĩrĩrĩ wa kũrĩara neti atĩ nĩma fertility goes with quality and adequate feeding, minerals, supplementation and clean water, and of course a clean environment. Rĩu kũrĩa ndovarĩ iranyua maĩ ma mbatia maguma kĩrĩma-inĩ no marima nĩ matukanaga na ikora kĩoro ichoke iria super napier super napier nĩ ũrĩa ũtagĩa marũngo ma kĩrĩa marũngo momũ ikome igũrũ igakome rũrua-inĩ na icoke icote riũa no kũrĩa igotera riũa gũcoka kwĩna ciahe igacoka igatiga igathikia rũrũ-inĩ na nĩ wona tondũ gũthakaga nĩ kũhũna well kũrĩ andũ moigaga atĩ ũgũre ndũrũme kana ndume tondũ nĩ ciarithagia mahatha no still recipient mwatĩ nĩ mũhũnu enough ona no ciare nginya ithatũ ciori ithatũ nĩ ũndũ wa kũhũna. Ũngĩgĩa na mbũri ĩgũciara ciana ithatũ rĩ ĩndũona nĩ watoka mwaka ũmwe nĩ ĩgũkorwo ĩna ciana 6 nĩ ũgeithio mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo nĩ tũgwĩta mũthuri ũyũ wĩtagwo wanaigua ngĩmũgweta Wainaina wa Kabai wa kũrĩa Eldoret no geithie mwanake ũcio na mwanake ũcio nĩokĩte wega ndamũgeithia tondũ makoretwo mũno makĩaria na twanera andũ makauga atĩrĩrĩ as does Polian na mararia andũ a Laikipia andũ a Naikuru andũ a Kajiado andũ a Uasin Gishu, Trans Nzoia and Bungoma tondũ marauga atĩrĩrĩ interest ciao is about business na kĩndũ gĩtagwo thayũ nĩguo currency mangĩ nĩ matũhũ na oene interest nĩ ũndũ wĩgiĩ coexistence na andũ arĩa maikaraga nao kũu marĩ taguo Wainaina njĩraga atĩrĩ tau nene mũkawa mũkawa-inĩ ũcio ndũngĩaria Gĩkũyũ tondũ wandĩkĩte ndũrĩrĩ ciothe haya kana ũthiĩ rĩrĩ ta mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Majipia ũthiĩ ũhingũre pharmacy Eldoret town ndũngiuga atĩrĩrĩ nengera thuta ndũngĩka ũguo acha tondũ kwĩna kĩndũ ndũrĩrĩ 42 koguo mũthuriti Honorable Wainaina wa Kabai nĩ akũgeithia mũno na no maracira na they will make decision yao according to kũrĩa maraikara hamwe na the coexistence na ndũrĩrĩ iria menacio for sure. Rĩu reke tũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ we rũciũ rĩ ndiũkaga nĩ ũĩ rũciũ nĩ Valentine kana nĩ ũĩ nĩ mũthenya wa tarĩki 14 nĩ rũciũ 14th we maũndũ macio nĩ wĩtĩkĩtie ma Valentines well gwĩtĩkia what do you mean
hau ndunamukania wega no kiuria tu ndakora ndukihota kurehe njukiriria ndaigua ndurenda gucokia nikwenda irenda gucokia ni kumukania utanaumukania na tukajita ndagitari Chris Wambui. Ndagitari, karibu sana. Uri ho mundu witu ndire kwega na nindakigua mwatirite maundu mega uhoro wa ndomba na coka ndaigua kuri uhoro wa Sadak ndakirigua atiriri kai Akenya mareciria cimakihoe aye very safe but you know we wish Baba the best tondu angikorwo nyahotetwo ithurano ithano ri giki ahota ri acokeri Ngai ngatho aga kuhota ri amenye he responsibility alionayo Kenya na andu a Kenya ni maramwira is two way uthi handu la lose to celebrate wahota to celebrate wekatia but just know Kenyans were behind you. Yeah, we are behind you in any situation. Ogo nani ngakemera the same na ithuite behind evil man uria wothe urenda kuhanda mucio wake wihande urugame na maundu macio mothe gaturu kohoro gakoke rucio na concern uhoro wa love na wendo tugaga ni kindu tutangihota ku divine kana kindu tutangihota gutariria tondu sometimes ndeka studies yakwa na research ciakwa sometimes ni jeda go substitute uhoro wa Fred na interest tondu ngirora maundu maingi maria mothe tugaga uhoro wa interest na wendo na Fred nona na teta sira correct tondu taru the reason why aratai gere mori na cukuru mutari na othaici tondu interest iria ciari nao tarigi mori guthoma hamwe uguo uma hau githi college interest ni guthondeke arata he maundu maria mweka tarigi go cost share uhoro wa mirugire guikara no riu andu acio tondu interest yari guikarania na go save mbeca cia lifestyle ukimeherera tondu maundu macio mwekirete mwarikirie wathi business kana wira-ini ugakora ni wathondeka atari ari ni ko harmonize good environment ya wira-ini uguo riri ugabutwo wira kuuri high chances andu acio no kariganirwo nio no the adapt aratange aria mwena ki uguo tungieheria uhoro orata na interest no wage bata worata of the same way tungiuka uhoro wa marriage kana kihiko-ini ungikorwo tari na interest cia kihiko giaku no gukorwo kiaga bata worata wa kihiko kiu na nikio igwa gukorwo na divorce niki tondu tumaundu turia twariho turia twamuguciriiri tuingi ni turathi tufindite kana turathi tuthirite uguo tumaundu tu tungithie tuthirite hau niho gukora kihiko ni giakua no tikuga ati maundu maria marariho matiriho interest iria murai nacio ni ciakate ni ciathiha uguo ntuge atiriri our base umuthi tukeria uhoro wa Valentine na tukeria uhoro wa wendo tuko base na hau na twarie factor iria cingigituma muthuri athie thi maundu maria mangicungiria mundu aikare wega muthuri ahote gu perform maundu macio mothe tuko tukimanda stadium muthi na no nyende mundu ngikona divine ya wendo atagukorwo na ritwa interest ni andikire message ka we na kira message ndinayo tuone definition na amitaririe undu akweheria interest ndaga interest niki na gikuyu jaba iratoka na kiugo kile interest niko kuligana na context ira tutari interest niko kuligana maundu himana makurigiceirie ndigo ndegatiriri kana maundu maria we uragerera kana maundu maria wendete na nikio ndegatiriri ritwa yani riri gutaura ritwa interest na gikuyu ni tukurinyita twarigaria yes ne eta gutozi eta gutozi tajira tiriri ndagitari kuratuika ati ona anake ta yani yes tiga ta ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ bũrũri ithuĩ twĩna nyamũ ciĩtagwo midlife crisis yes mathirĩ mĩrimũ nĩkĩ gĩtũma mwanake wa gatagatĩ-inĩ ga 20 to 30 years akorwo agĩtũmĩra Viagra ĩtondũ kũrĩ handũ ndagereire ndakora kwanja mwanake rĩu ndĩroria mwanake itanjĩra atĩrĩ mwanake ũcio rĩ Viagra icio agũra rĩ ni ciake kana nĩ gũtũmwo akanjĩra nĩ magũraga nĩkĩ gĩtũma
mundu munini wa gatagati-inĩ ka 20 to 30 years akorwo nĩ mũcemanagia nao magũraga nĩ ciake magũraga surprisingly ngĩkũmakia clinic-inĩ gwitũ health link percentage nene andũ arĩa mera complain ũhoro wa performance ya this generation ĩyo rauga performance nĩ kũhotwo kũremererwo nĩ gũkorwo na thĩna wa mandacu magakorwo me thĩ libido ĩgakorwo ĩ thĩ andũ well eketũka mĩaka-inĩ ĩrĩkũ ta rĩu rĩ I have been with a concern with that issue until I did some study na nĩ wega rĩrĩa mũrwaru na ndagĩtarĩ o wothe rĩrĩa ũngĩona kesi ĩroka na specific age rĩ nĩ wega ũkageria kũ investigate nĩguo ũgakorwo na collective data ta rĩu nĩ ndeka study rĩ ndonire this young generation nĩ ũhoro wa masturbation number one. The other one nĩ ũhoro wa drugs ũhoro wa intake cia njohi so ũngĩrora ta maũndũ tũu rĩ dero interest nĩ Julie Christopher metagwo mabataro exactly mabataro ma mũndũ thĩinĩ wa context ya wendo no it is likely rĩu nĩguo ndĩrenda atĩ weta mũrata waku ĩ ũtakorwo na mabataro kuma kũrĩ we kana bata wake kana faida kũrĩ we faida interest actually no yũke na faida hau ũguo haya rĩu tũke haha kĩũria kĩrĩa ũkũrĩti tondũ kĩu at least athikĩria nĩ mataũkwo na nĩ ndataũkwo makĩria na Gĩkũyũ tũke tũrore atĩrĩrĩ anake aya rĩ mathire ha makĩambia gũkorwo na ũhoro wa masturbation ka gwĩkenia that is one concern tondũ mũndũ rũme ũrĩa mbĩtwo rĩ angĩkorwo atagũkorwo agĩbatara kana gũkorwo agĩkonania na mũndũ rĩ semen ciake kana mbegũ ciake rĩ na sperm ciake rĩ nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo wet dream kwĩruta cio cenyewe na ciĩrutaga nĩkĩ ta rĩu ũngĩkora andũ arĩa makoragwo start kana makĩambia ũhoro wa long distance relationship nĩ mambagia gũkorwo before that duration nĩguo kana mamenyere nĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo wet dream for that period of first second and third month kuma hau ũkaigua mũndũ ũcio nĩ athiĩkĩte atĩa anyihĩtie wet dream ciake nginya handũ citagũkorwo ciho ũguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũcio eka ũguo rĩ testosterone hormone yake ona wethiaga inyihĩte kwĩrirĩria na gwĩka gĩko kĩa wendo gwĩ kĩndũ gĩtagwo adaptation ta rĩu system ya mwĩrĩ rĩ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo urge bata ũyũ rĩ ũkerirĩria merirĩria marĩ nĩ ũhotaga kũmahingia ũngĩkorwo nĩ wamahingagie rĩ na nĩ ũratigire ta rĩu nĩ tuge atĩ he mũndũ ũrarĩ na family yake na nĩ egĩcagi na nĩ eroke Nairobi ainũkage mũico wa mweri merirĩria na matanya make rĩ nĩ marabangĩtwo ũguo nĩ arahotaga kũmahingia urauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ nakahũthĩra maũndũ macio no rĩu nĩ akatwo short nĩ arengwo rĩmwe tugaga kũhatithio nĩ ahatithio rĩmwe mũndũ ũyũ wahatithio rĩmwe rĩ system yake ya mwĩrĩ rĩ ndĩngĩrengo rĩmwe gũthondeka hormone ĩrĩa twĩtaga testosterone hormone actually testosterone hormone rĩ nĩyo definaga who is man na difference yaku na mũtumia waku no hormone ĩyo ũguo rĩrĩa hormone ĩyo ĩngĩkorwo nĩ yambia gũthiĩ thĩ rĩ no ambagia gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo anga marakara ma naihenya mũno ndikana nĩ rwathi kũndũ ũkaigua atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩgenaga ta mũtumia ndarĩ reasoning tau no akore gĩkombe handũ eheri gĩkombe acoke atarĩrie mũtumia wake nĩkĩ ikombe ciraikara ũguo rĩ ambagia kũria nĩkĩ ikombe ici cireka haha so you find that person got some quick anger judgment yake gakorwo low reasoning yake gakorwo low secondary agakorwo na low self confidence kwĩtĩkĩra we mwenyewe nĩ araga na nĩkĩo ũkoraga kũrĩ andũ aingĩ nowadays as men ũrakora mũthuri ũcio rĩ ndarĩ na class kana ndarĩ na kĩrathi mũndũ ũcio bata nĩ ũke kĩrabu no mũrĩnyua nake na watu kuma kwĩra horera
reke ngwĩtĩrie ũngĩ ũmwe no ti njohi agũraga he ũndũ andũ matarĩ mamenya nĩ time yaku aragũra na tondũ ndangĩhota kũmĩgũra ũkorwo wĩ hau free rĩ nake agakũhe kĩndũ nawe ũkũhota ku appreciate kũmũhe time yake ũguo nĩ gũkora mũthuri ona ndanyuaga anyua cuba igĩrĩ no nĩ agũrĩte makĩria ma kirĩti ng'ima nĩguo akĩbuy time ucio ti ũtana he ũtana na buying time ta rĩu ũngĩka gwaku ndũrĩ na thayũ rĩ na watigwo kĩrabu wĩika rĩ na nĩ ũrenda andũ a gũkũ company rĩ nĩ ũtana kana nĩ cost wage ya kũgũra time ya andũ acio nĩguo maikare nawe yeko gũtinda golf tũnginyanya you get the difference yeah? You involve in activities no activities icio rĩ ndũraciĩka tondũ nĩ ũrabatara ũraciĩka tondũ he maũndũ maragũthumbũra meciria maku kana he merirĩria ma ngoro yaku we ũtarahota kũ-feed kana ũtahota kũmakinyanĩria and that is the big concern kũrĩa arũme nĩ mahinyagĩrĩrio na marĩmwe makaga kwaria ta rĩu ũngĩthi kũhũrwo nĩ mũtumia ucoke uthi borithi handũ amambe kwandĩka mambaga gũkũhoya video makũria ũhũrirwo atĩa ũgwĩkaga atĩa niki gĩthire na mbere no ũngĩthi ũhũre mũtumia waku nginya borithi cikũragia kaĩ mũndũ mũrithimu atĩa ũngĩhũra atĩa mũtumia so nĩ wega andũ magakorwo na tofauti ya understand the man's ego atĩ mũthuri nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atũgĩrĩtio na mũthuri angĩhũra ũrĩa mbere akerĩ gwake nĩ ambagia kũra ũguo rĩrĩa wakora mũndũ nĩ ahingĩrĩrio kĩhiko kana nĩ ika kĩhiko-inĩ na gwake nĩ gũceraceraga na tuge gũcera is funny thing yeah? Ta gũcera he mũthuri ũkaga akaingĩra thaa 10 akauma thaa 11 kũu nĩ gũcera tondũ ona ndanakenina mathaa merĩ na ndanakorwo na difficult conversation na family yake no nĩ gwĩtigĩra aretigĩra ena kaphobia tondũ rĩu rĩ mũthuri oka phobia agacoka agatuĩka na phobia na ũhoro wa relatives and friends arĩa me hakuhĩ na mũtumia nĩkĩ tondũ nĩ etigagĩra ndeto ciake citigakorwo nĩ ciumbũkĩte atĩ we nĩ araremwo nĩ gũ-perform nĩguo tũcoke he kĩũria ũkĩgweta gũ-perform rĩ nĩ kũhotwo gĩko kĩa ũrĩrĩ nĩ kũhotwo gĩko kĩa ũrĩrĩ ũkaga na displace the ũkorĩra escapism ũkora about gĩti kwenda ta rĩu ngũria atĩrĩ ta rĩu he andũ thaa ici athuri ao matara perform no nĩ mahotaga kwĩnũka kwao is the attitude of a woman will keep the man ndeũkĩhana TV na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ tũngũria atĩrĩrĩ we ũngiunĩka kũgũrũ rĩ kwĩtota gũcurio rũthingo-inĩ we ũngiunĩka kũgũrũ rĩ mũtumia agĩrĩirwo gũgwĩta kĩonje kana agĩrĩirwo gũgũthingata ũhone abatiĩ gũgũtungata na we ũngĩremwo nĩ ũhoro wa gĩko gĩa gĩtanda rĩ agĩrĩirwo gũthingata kana agĩrĩirwo gũgũkũmithia no illness is an illness mũrimũ nĩ mũrimũ tũtige kũhenagia andũ arĩa angĩ wauga kũhotwo gĩtanda-inĩ rĩ mũndũ ũmwe abatiĩ kũhotwo ona ũngĩkorwo nĩ mũthĩni kana atĩ kĩu tu nokĩo kĩheo kĩrĩa arũme maheirwo nokĩo maheirwo no nĩ kũrĩ factor nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ cingĩtũma na nicio tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wacio no tũke twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mũndũrũme mũhote rĩ no mũndũrũme kĩrĩa arabatara nĩ solution eko tu nĩ kũrwara nĩ ahotetwo nĩ kũrwara when the woman mũtumia we nĩ ang'ang'anĩte ũrĩa mũthuri wake akũhona mũrimũ ũcio naguo nĩkĩo arahotwo you see tugaga you cannot go lash atĩ kwĩra mũthuri waku ameria ndawa cia hinya wa ũndũrũme atĩ tondũ nĩ aremereirwo nĩ gĩtanda ta rĩu no akwenda diabetic rĩu ũtangĩregulate no manage diabetes rĩ kana gĩcukari rĩ still underperform ona hũthĩra ndawa icio ũguo nĩ tugaga the cause kĩambĩrĩria na tugaga low performance kana kwa gũkorwo na hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ dalili ya thĩna ũngĩ kwĩ mũthuri na nĩkĩo ũrakora athuri aingĩ makĩhũthĩra Viagra na still makanda perform na disadvantage cia Viagra no tũrĩũka no hahe kĩũria ũkũrĩtie ũhoro wa rĩrĩ young generation rĩ mangĩgĩkorwo nĩkĩ gĩkĩ maraga na nĩo atĩ athuri no maretigĩra matikone mũtumia wake tondũ we nĩ aranda perform atĩ ndakone mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩyo ĩremereirwo na nĩkĩo thikũ ici ndĩrera andũ atĩrĩrĩ sometimes you have to understand these young girls nĩ maraugũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ ndara perform na ndarahe mbeca tikabangĩthi gũkũ kwĩ mũthuri ũyũ tukĩrĩtie matukũ no nĩ ndara perform no nĩ arakĩhe mbeca at least ndikũrĩra kuga gũthinga mathenya
at least agithinge ithenya rimwe the shame nyahumbirwo thoni yake ona at least aterehe mbia kinengere no ti hotwo maundu mothe ndungihota maundu mothe na nikio thiku icio na young generation ni mareruturura makauga ni ndatigire boyfriend yakwa nda performaga na ndaheaga mbeca ni nietagirira ndimuhe so riu niguo tuke tumenya ati tuguteithia te mbeũ njithi tondu riu no nginya tumateithie niguo matigagitunywo tumia na matigatunywo hiki ta riu akora tha ici ungikora ati muhiki muthaka either ena mundu warika ri ithe oko ti uguo mwanake ucio nake no uramufeed so ugakora that is a challenge ni tugucuvote maundu ma tondu ni mararituhira family ta riu ni ukuigwa muiritu muthaka ta riu he ndinjirira gukora young girl ngimuria tiriri hey how are you nikio hana na stress ati ni young generation ri majwiraga ati nguici nguraga ri nguici njikiraga matingi afford uguo ni ona kunjogotha kana kunjitikira ri matirenda uguo gakora ati gwike muiritu gwikira nguo thaka na gukoe smart ri ni arakorwo akiaga market handu akorwo akiongerera market so that is a concern ere andu young generation magiro metikire ati ona atumia ni undu wa kindu gitagwo gender equality ona ni maheirwo opportunity na empowerment ya female ni amahotithiri gukwa makiruta maira maingi no riu ri we mundurume ri at this age of 20 to 35 ri hinya wakwa undurume ri ungikorwo uriire hakana ni kingituma we percentage ria nene ikoretwo na hinya wa undurume uthiete thi at that age. Number 1 ni kindu gwitagwo masturbation tuga ni gwikenia wewe mwenyewe na tugaga andu ingere matai na utauku wa masturbation no ukorwo ukihuthira lubricant o yothe na no ukorwo ukihuthira sitago gadget kana object taru heki gigetagwo Samantha kwiririo kiroima China riu kiunda kiori ati kihura ni muno ati riu we urenda ku justify no ndirakiona ati urenda we ku justify ati ndurenda gutuma fia ukauga we nyite migwate self rape which is very bad manners tugi atia mundu ni kiore dia na yo ajira ni ndaga magamala na voria arumeri ni mara customize paka uge tukwenda uturehere athungu turemesha ida no hindi kaja container amithimaga na kiria ni amithimaga na kilo kale Samantha kama iragura kaje njindagio guku o andu muikaranagia nao no maguraga no ni order online na home delivery no ke akora kiendia Nairobi no igo no ni so ni acio maragura Samantha macio ondu abe tekira tiri low self esteem person ni mundu muri muno mundu teitikirite akono gwati hingo ciothe low self esteem ungigakora ona murata kwena low self esteem umenye ko hatikaini nene muno thini wa rata wanyu na nikio kwa low self esteem mundu kama ije joketi kiuria kiuri mundu ina low self esteem ri akona disadvantage imwe ndeitikirite na ndadecidaga enda go prove uguo ni ugukora nginya no akwendie we kana aguthagane niguo prove eno hoti so andu acio neo makoragwo na low testosterone hormone uguo gakora mundu ni arathiga na mundu rume mwenzake ena low testosterone hormone uguo ndukamutwira muno hado ahingie make no yeru ndarenda do you can understand he mundu rume utoyu ni mundu rume no nginya prove taru na kigwa akire na kiga aso ona ni ukuigua gikwira ndwehera woni ure nguhura andu aya uti mundu rume uthia kuhura andu mundu rume uthia kuhura na akwe trained na akarihwo tondu nicio ni wira you cannot endanger yourself for free uguo ni wega ugakora ni ugakora mundu ucio gwake ndaikaraga na thayu no ngiuria mutumia no tinderithie ni ukuigwa mundu ucio na nda performa gwake uguo ungigakora family muthuri atura aneganaga uthiwite mutumia kahoro umurie ma
akwire ma ni ukuigwa muthuri ucio nda performaga wega na muthuri ucio wikaga uguo tiga gutinda gukorwo ukienda gu prove ati we mundu rume kiri uraga no testosterone hormone na riria ugakorwo ukimi improve kana uki increase hormone ya mundu rume hinya maku na meigwe maku ni makambatira uguo ndugabatara kuria mundu kana igwa wega we ni ugakwira ni uguo mwendo wakwa ni ndaigania hindi uragweta ati gu perform ri uguthima na gauge iriku tugaga atiri performance kana mawigwe ma muthuri na mutumia ri muthuti mundu ko na short time of certification ka kuigwa wega ta muthuri tondu he muthuri ukona murimu etagwa hypersensitivity kuhutio ni rugari agakwarikitie reke ngwira uma muthuri ucio akoragwo aiguite wega wenda kuja akahoto ndakwahotetwo kohotetwo kuiguithia mutumia wake wega no maigwe make mako makinya no mbona na igania mbona na igania ona ni acungaga no gucunga ti ugu tugakihũria thuri burora Lule kiuria andu maneja thikĩria mareciria atĩ nĩ kũrĩra ndĩrorĩra kĩũria gĩkĩ kĩa masturbation tiko kĩũrĩra no ũrĩa conversation iroka tugakorwo nĩ toke kĩdivert reke njoke kũrĩ ũkĩo satisfaction is defined the partners patinarĩ taru he o mũndũ arĩ harĩa aigua nĩ iganĩra yes taru ngĩrora rĩrĩ mutumia ũgũraga dildos kana toys is the vibrators the dolls ciendagio hera mũndũ ũciendagia mũno gũkũ ng'enda-inĩ mũndũ ũcio rĩ mawĩigwi make rĩ at a normal man ndangĩmũhingĩria mabataro make nĩ ũndũ wa kĩo kĩa tondũ sensitivity yake rĩ nĩ ithiaga low nĩ ithiaga thĩ acha nĩ kĩrĩa we nyamũ ĩno ĩkĩhatithagio thitima-inĩ ĩgathiĩ bahoro ĩhana kĩbĩri ndũngĩmĩringithania na mũndũ na nĩ ndĩrakwĩra atĩ mũtumia o wothe wĩkĩte ũthĩrĩte vibrator rĩ sensitivity yake nĩ ithiaga thĩ atĩ ĩhana kĩbĩri nyamũ icio nĩ ngwenda gũciona naniĩ nĩngũnjeria nduka-inĩ icio cia kana ũngĩhe mwene tigũceria ũguo nĩ ngoragwo nĩ ndĩ mbasi ya tekinoronjĩ maũndũ macio nĩ ndĩmaiguaga nĩguo nake njũgũ natonye rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ impact ya Viagra ĩtondũ nĩ njũĩ tũtigũthiĩ mũno harĩ maũndũ ma medical angĩkorwo mũndũ tondũ nabata na rika rĩrĩ inini atĩ maita maingĩ makĩnjĩra mahũthagĩra tondũ the currency ĩrĩa makoragwo nayo nĩ ya gũkenia atumia matarĩ rika rĩao toguo kana ona mathiĩ kũu rĩ no metereirwo nĩ airĩtu a rika rĩao either no korwo maretha atumia angĩ tondũ ũndũ wa mbeca kana still no marĩcoka kũrĩ airĩtu a rika rĩao rĩu ũgakora nĩ maithimĩirwo ibuti nene mũno rĩu solace no manyuire Viagra that can be a big factor but in a very small percentage kosi iria nene ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo matagũhota gũ-perform with the biggest number is masturbation no toga atĩ masturbation nĩ ĩkoragwo na effect nyingĩ mũno iria andũ aingĩ matakoragwo magĩtaũkwo he thĩna ndeta hypersensitivity hypersensitivity rĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ kĩga gũkorwo gĩ very sensitive the sensory nerves igakorwo ci sensitive atĩ kĩga kĩu kĩahutio nĩ rugarĩ gland kana ngaĩ no kũrekereria cirekagĩrĩria ũguo mũndũ ũcio rĩ arĩkagia within seconds na au ndakĩhotwo mũno mũndũ ũcio rĩ nĩoĩ situation yake ũcio nĩ ũguo no ũũ define as a disorder it's a big one wetanjĩra nĩkĩo gĩkana mũndũ a second ona wetiga gwĩtwo mũndũ rũme weitwe mũtumia nĩkĩo gĩkana mũndũ a second mũndũ ũtaramenya kana nĩingĩire kana nĩaumire nĩarĩkĩti andũ angĩ for play magĩthaka ũguo na guoko kũhutio nĩ rugarĩ wa guoko is done no nĩ ũrĩa mombĩtwo
tikombo ndakwera nĩ effects ya masturbation nĩ ũndũ wa grad kana ngaĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩa andũ mareka masturbation rĩ nĩguo mongerere temperature kana rugarĩ nĩguo ngaĩ hote kũhingũka no nginya ongerere speed ya kũmasturbate the grabs ya guoko ongerere na gathe uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa aragatha rĩ noguo temperature ya system ya ngai yugaga atĩ mũndũ ũyũ rĩ ũrĩa arakũndi na hinya rĩ noguo tũraumia kana nĩguo tũrakorwo na erosion friction ĩgatĩa tissues ici ciĩtagwo Copernova tissues rĩrĩa akorwo agĩtĩa rĩ ngai psychologically system ya mwĩrĩ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo warning aratĩa rĩ nĩkĩ nĩ kuongerera rugarĩ ndũkĩreke tũikũrũkie rugarĩ no menye conversation nĩ ũroka guoko na the penis no matina involve ũhoro wa the vagina ũguo rĩ action ĩrĩa agathi kũhũra na vagina rĩ ndĩgakorwo involved ndĩgakorwo ĩ hamwe ũguo rĩ temperature ĩno nĩ mechanical ĩno nĩ force ĩra force no nginya ũkorwo na action ya mechanical movement nĩguo temperature yongerereke no at the vagina naturally temperature igũrũ ndĩkarĩ no ana rĩu tofauti ũguo ũrĩa rĩtwa atĩ wakinyi temperature for 30 rĩ tukahingũra ngai ũrĩa araingĩra agakora temperature 37 mwĩrĩ wa mũndũ yes ũguo aroka rĩtwa atĩrĩrĩ temperature nĩ ĩrĩa rekereria ũguo ndarĩ na control. How will most of these people no ro ayuthi nigo rĩu ndĩrenda gũkwĩra nĩ ndĩrenda gũtarĩ how do they solve this issue? They bring what we call the drugs. Brain coordination ĩkorĩra hau nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ young generation rĩ nĩ meganaga rĩrĩa marĩa rĩu nĩ maperformaga wega gũkĩra rĩrĩa mesoba no still drug ici magakorwo me addictive ũguo matingĩhota nginya kũruta mawĩra nĩguo mahote gwĩka atĩa gũ-sustain. What will they go for next is the Viagra. Rĩu kanona nĩu nĩ gachini karauma aha gakauga aha gakarĩkia ahũthĩra Viagra for a long time rĩ performance yayo rĩ na pio makĩria uguo kwa mũndũ ũcio na ndarage perform. So nĩguo tũcoke second effect ya masturbation rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo erectile dysfunction kĩga kwa kwĩhanda wega rĩrĩa Copernova tissue ciaku ciakorwo kĩga gĩtakwĩhanda wega rĩ nĩ gĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo muscles ciaku nĩ ciambagia kũgwa against kĩndũ gĩtagwo friction cikambia kũma cikauga atĩrĩ rĩu rĩ no nginya tũkorwo twĩ stiff nĩguo tũtigakorwo tũkĩway out hĩndĩ ĩyo rĩ ciaka ũguo rĩ na tissue ici ĩrĩa ĩtagwo Copernova tissue rĩ na ĩgashrink ĩgakundera no he kĩndũ gĩtakunderaga mĩkiha ya mũndũrũme ndĩkunderaga ya kĩga ũguo agakorwo na kĩndũ gĩtagwo the bedding pressure ĩrĩa ĩrathi kĩga-inĩ gĩake rĩ thakame ĩrĩa ĩrathi pressure-inĩ ya kĩga gĩake rĩ ĩgakorwo pressure ĩyo ndĩraihũria wega nĩkĩ ta rĩu gũtirĩ ngari ĩngĩthi na speed ya 150 kona-inĩ ũguo thakame yathi harĩa ĩkahũra kahora ĩgaikũrũka ũguo ĩgĩkinya kĩrĩa rĩ ũgakora kĩga kĩu gĩtirehanda wega. And let me tell you any person who have an issue we call penis anatrophy kana kĩga gũkundera gũtirĩ hĩndĩ angĩsolve thĩna wa erectile dysfunction until ongerere kĩga gĩake rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra kuongerera nĩ kuga atĩa penis anatrophy rĩ nĩ kuga kĩga nĩ gĩakundera ahiũka kĩga gĩkahiũka rĩu wakora mbeũ njĩthĩ na stress na gũkũ rĩ kai mbeũ njĩthĩ na thĩna yes agũcoka ningĩ ethe ndawa ũguo akorwo financial status stable agwĩka atĩa no thire drugs haya ũguo nĩ ũrakora ya many use me drug-inĩ no gũtirĩ njohi nĩ gũtirĩ drug marahũthĩra nĩ thoni marahitha ĩno tamborũgamĩra njũgũna njamba ya wĩra rĩu nĩndĩrathikĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ mataro na mĩrũgamo ya ndagĩtarĩ na no ngakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ thutha wa ũhoro rĩ o hĩndĩ no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ masturbation rĩ yes
nä tå rä coka kå rigita masturbation nä må rimå treatable kana nä horo wä therapy ya mataro. No, one thing, masturbation is with addiction. Uguo no nginya utaro no utarĩrio. One, masturbation is a substitute of an event. Taru tuge atiriri ungikorwo we ni wakoragwo ukiruta wira ri na no wabutirwo wira ri na ikaraga mucii wi ikari uguo wira uniri ndikano anyita muno agikorwo wira uniri ri ni kuga atiriri wina time nyingi ya gukorwo we indo we wina maigwi wina feelings cia undurume ukerikiria uguo ni tuge atiri ona ungihoda cia gusolve effects ya masturbation ri na nduri urona wira ri no asofu tondu no meigo ni matire giuka ukamahingia atia. So that is one challenge. Another big challenge ni andu aria maugaga ati I want to be faithful. Dikano roigo mundu kwa ati ni njira gukorwo ndi faithful kwi marriage yakwa but in a long distance relationship aikara haraihu na mutumia wake kana na muthuri wake mutumia ni onete kiaro nja wa bururi kana ona hihi mundu rume meigwi make ri tondu ni twa koria ri ni masovika. So that is a big challenge. Kuri andu angi makoragwo tameira dika hede but that one we tried we think we tried the best to solve that issue ya Jesse koraga atumia ao dika no akoretwo na hindi o kiria kwari mwana kana tondu muthuri ka mutumia wa mujeshi ucio ri muthuri wake akiuma aumire performer mundu ura perform akarikia round igire ithatu inya agicoka ri tondu kuria gutikiri na mundu meigwi meho atira mundu aragikenani nake akenyita migwate kindu gitagwo self love effect cio kari ni aciui dacio tondu ndari agicamani na mundu athi gukomani na mutumia wake ri na ni mutumia umunyoteire ri I imagine uri ekana uri ekaga ri akaga ku understand uguo ni magwika atia magukomona ke ugago we uturite ku kwa Jesu kumbe ona no you get the point. So maundu mau mothe mageka atia makarituha no matirarituha ati tondu matiahota gucofu mathina maya marituha tondu hatirĩ na understanding. Taru he atumia ingi manjiri ni ndagitari no andeithiri ni ndaiguire kaundu kau uguo muthuri wakwa na ti maundu maria ndeciragia ni thina ari naguo na regire kunja niki ngimwe guti mundu ngithitanga ono gitoi goti ni hotaga handu ithitanga ni gwitetera witetagia na ni hoya na thitango agikoi goti ni uretetera na ni handu wa guthitangwo iguku gutari goti ugukithi gwithitanga ate ni tiwetetere. So ugakora andu marakorwo ki ageci mundu ucio aretetera tondu he undu ngioi. So tukorenda kuga ati masturbation ni treatment no ni twenda kumenya ati we niguo tondu ni undu ni tondu ni action ni gikori niki giatumirire kana niki kiaringiriiri niguo wike angikoni ni long distance relationship ri ugucovu atia tondu that is another challenge tondu mundu waku ndekiuma Mombatha agoikaragirire mwage gia kuria ugucovu atia no anyita ni twagisolve side effect true tondu hypersensitivity leke ngwire ni thina utumite athuri aingi more mici tondu hau niho mundu mutumia eragwo ni mutumia era mundu meka mutumia muthuri wake no ahaka giko. So you can understand mundu agwitete Valentine acoke oke na maseke make acoke ambigu gutariria na uri mundu ri no ri hiukirwo no igoti kwenda wenda. So treatment eho that is the best thing of it we hau tiga gutura kirabu uguragira arume aria angi njohi tondu ndwenda kuinuka na kire kiratumage kuinuka ri tondu ndurahota gu perform. The best thing is there is a solution uguo ri advantage eho ati we despite we na mathina macio solution iki secondary kiria giatumite wiki uguo ri nawe ni identify te niki no kahota gucofu tondu ni ngukuhe ndawa cia gukinina mathina macio ri cause kiambiriria kihumo kihumo gia kiria giatumite we uri wambie gwikenia mwenyewe ri kihumo gitari kihonu we nduhona niguo roiga ndenda gukwira ati angiko no long distance relationship ri na ndore ndi guchitiri ka gwita mutumia akumikarage nake meigu no mariuka na no raririkana giko kiria
na ndiuga masturbation ati tuga nä njå ru atä tondå må ndå ndaiguaga wega tuga nä njå ru nä å ndå wa effects ciao å ngä korwo nä å karirikana handå aiguä te wega rä na ito å coke no atä rä rä ndagätarä tatwä re atä rä rä hena njamba ä ngä ätagwo Kanayo yendete kå hekä rä ra må no na yanjä ra atä rä rä atä gatagatä no kå rä benefits cia gä ko kä rä a niguo one thing benefit ya mbere rĩ nĩ kwĩninĩra maigui kana gwĩtagwo justify kwĩiganĩra kwĩiganĩria maigui mauma namo ĩyo nĩ baida ĩmwe haya na tondũ nĩ waigua wega rĩ for how long nĩ twagĩrĩirwo gũgĩcokagia ciũria imwe thogora wa mwaga ũrĩa uhana atia kwa ihinda rĩigana atia na niĩ nĩ njĩra andũ simple example andũ arĩa mekaga masturbation ya we sacrifice our youth so that we can enjoy our old age no ndũngĩ-enjoy your old age to sacrifice you cannot enjoy your youth to sacrifice your old age no ũkagĩa ngarama true hau igana kwa igana ĩyo ngarama nĩyo tũtarenda ũgĩe ũguo nĩ baida ĩmwe ĩyo ĩngĩ rĩ is a relief nĩ tũmaga ngoro ĩhorere ũguo nĩ tũma mũndũ akagĩa gatoro kega no ngĩrora baida icio rĩ they are very mild kũringana na effect kana hathara rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ hena handũ ndaigua ũkĩheana ũhoro mwega mũno wa performance na non-performance mũndũ rĩ o wa kawaida rĩ nĩguo tũtigakorwo na ithuĩ hihi tũgwĩte thĩinĩ wa bracket ĩyo arimenya atia we agwĩte mwena wa performance kana non-performance ũndũ wa mbere nĩ kwamba ku identify rĩu Gordon nĩ arenda kũmenya mũno ndũĩ bracket-inĩ ĩrĩa ũgwetire ũndũ wa mbere no nginya ambe ku understand atĩrĩrĩ nume nake tondũ ndũngĩkorwo na mũndũ mũkũrũ wa mĩaka 45 andũ me premenopause andũ arĩa merekeire menopause andũ ũtangĩmahũnia andũ mauma nja wa kĩhiko mathi magacari mawĩigui rĩrĩa mũthuri atarĩ ho na nĩho manina mĩaka 5 ũkaigua nĩ acenjirie boyfriend no ti gũcenjagia boyfriend nĩ gũcoka mũciĩ tondũ maigui mau nĩ manyihanyiha mũthuri no ahote ndikano anyita majukumu akamba gũkerora majukumu nĩ mahũthahũthire rĩu akahũndũka na mũciĩ tondũ rĩu mũthee wĩra ũcio no ahote rĩu rĩ mwanake ũrĩa angĩkĩhe mũndũ ũcio rĩ iko ciothe arĩtĩra kwĩragwo ndara perform kohorera agacoka let me tell you tũrekega study tũrona most marriages tũcokaga iria nyingĩ cithũkaga at 20s that is gũtirĩ marriages nyingĩ cithũkaga icio ingĩ cithũkaga at 45 gũthiĩ na mbere nginya 55 ũguo hakwa na gap ya almost 10 years ya marriage piece of marriage ũguo andũ arĩa matakoragwo na tolerance ũhoro wa marriage rĩ nĩ andũ aya matakota rĩu young woman nĩ akorwo na maigui maingĩ mũno akinya 45 nginya 55 rĩ akorwo na the same thing ũguo andũ aya rĩ aya maigui matumia rĩ mataramanĩnjwo rĩ kana matarahota kũhingio rĩ nĩmo maratũma marriages nyingĩ cikwe ũguo mũndũ ũyũ rĩ angĩaga kũrĩra tondũ erekeire menopause angĩaga kũrĩra mĩaka kuma 20 nginya 30 ũmenye ndũgeterere ũre kuma 30 nginya 45 akorĩra 45 nginya 55 na kũu hau ũguo na no agacoka na no agetĩkĩra maiti ũrenda kuga mathĩna gatoo me hakuhĩ kũhingwo nĩ Ngai Kado mena post no kũhingwo nĩ Ngai Gordon nĩ akenire ũguo rĩ nĩkĩo iguaga atĩrĩrĩ mũtumia kana marriages no ikorwo arĩ mũhonoku ende kũhorerio nĩ Ngai ahorerio nĩ ũguo ũkona acoka na nĩkĩo wĩiguaga mũndũ erwo mũtumia kwa ngĩkorwo nĩ ahatũka mĩaka igana ũna cokeria Ngai ngatho angĩkorwo ndarĩ acoka gwake no ũreciria agĩte ũhika nĩkĩ tondũ ndangĩhota gũtolerate a man who is not performing na nĩho nĩ kwa ũmwe ka arenda ingĩ
nä mutumia hana mwana no ta mwana muhutu no arĩthi kwa jirani arĩkindĩria harĩa kũhũndĩra ona kwanyu ũngĩkorwo mendete atĩa ciana na jirani atũraruga wa cabaci mũthenya no mahũre atĩa gũtaha cabaci angĩkorwo ũkũmũhũra arĩte cabaci-rĩ ndarona hathara. The same thing with a woman. Na nĩkĩo ũiguaga mutumia ni very rare a cheat, but is emotionally find somebody emotional attached to. Taru ngega kuhe mutumia waku attention acarie mundu uramu attention ucio no yonaga as a man uguo nawe muthuri ure na nikio koraga andu ingi makiuga ati micii iria mingi irugamite kai na finance stability ri iko cia citirugamaga muno tondu nake muthuri uyu ri ndaina attention nyingi arahe mutumia wake uguo nake ndamuruturira ngoro yake haria mutumia wake akamuruturira ngoro ri taringi ona ni mundu who is not at the standard uguo nake mutumia ucio ri nake muthuri tondu maigu make makome 24/7 ri nake akamuria kaithigi turagututhagira nawe akira ni anikugufanga. So no understand the reason why most people cheat na nikio rakora those people we call the most ed people ni oigwa family kana ihiko ciao stari na that board una hoto turokate hau ni hori biacara ri masamatha magakiendio viagra igakiendio hau no nginya cimendio tondu riu ri so there is a gap. There is a gap, and actually there is the nature doesn't allow vacuum. Taru kwa muhiano taru ukoragia na no malegeta makaja taru rocio gonoria ria ikagia andu ni nyingi gonoria tutaria mirimo gonoria syphilis checklights UTI super gonoria na to mpox ukane mpox ni also never na HIV still sigakolo how. So also now, how come ngode ari on guard not to do atetu kwina wedo irera inini tau guthita handu guthambirio gacaketo oro uguo donado matinda magicuria mahwa nginya not likale ya god. Let me tell you one thing, yeah? A woman at every age, you never grow up. Yokomeno at any age na nikio koraga magicira taru we na ciana ciaku mutingicenjeria bedroom imwe guo no you and your wife na ndota ciake ni magucenjeria hamwe na makauga atanjo hambure no wega kwenda kuga they never age mwari na gacukuru exactly na ni marora ni nginya uri yohana they don't, that's why matire rika that's simple ko matire rika na matire miaka matire na nikio uiguaga a man ni ari authority nyingi muno muciini gwake na ndahuraga ciana tondu ciana icio ni cimenya a man goes with age taru ungihikia mutumia wa miaka 90 ndageto wa 90 ringi aritagwa miaka yaku urahengere kanonia kana Gordon ndauga mundu no de boy iro a 70 na ite toda nginya kumuhuro ithu turamuge Gordon ni ite na ite meigiwe itwona ni wenda kujeheria thina ya ngai narua no mundu ucio ri nginya ne ko proud kuga this is my man ucio mutumia Yate yao yes todo garwani ndacio ndegigaro makire ma miaka 70 ena kaitu ka miaka 20 lika ria konewe though you can't perform no ne kare thia kuhanga ne kare ka kibeti gwako no riwe uri ko we financial stability but nowadays no kare muno guthi ku young generation tondu no matire na kindu na matira perform. Okay, teka utoke maundu mara serious. Other cases ya heart attack. Nimurona
cases cia heart attack. One thing about heart attack, taru ngikoro wina cholesterol, we obesity, ucoke unywe Viagra, high chances ya heart attack. Ate ngoro ate huraga ta balloon. Ana muno ti ngoro, ni kiha ya ngingo. Ate. Eni. Expansion ya mikiha hadiri ndikoragwo na space nene. Guko kungi ni kwarama, ukamiona ni yumirire. Haha ni skull, ni gathite. Wewe mtu mashuhuri. Todo eguthiete akameria. Kaire tukaraga huko. Asa ni muthenya barete njamu ni nyingi. Wekere jamu cia maheni. Na dire au bani ndo wa delivery. Are you saying? No. Mundu metaga tume Viagra. Ni atandikirwo ni ndagitari. Actually, do you know? Ndagitari ni andikagira mundu. Yes. At a single condition only. If you're impotence. Na ekoro na ko impotence ni na ko then away impotent. So if maybe you're impotent it's not a problem. Yes, na ngo goda kuga. Impotence ni kuga atiri. Kiga gyaku gitire handa. Give rat. Itu erectile dysfunction. Erectile dysfunction ni kuga ni kire handa no ni kire gerete. Impotence ni kuga pio ona hanini. No gitindo gigifira. So you can now understand the frustration ekona mundu na impotence. Urenda kuga angeheo ka Viagra. Ni hallelujah. Ndicoka giria kai. Okay. Ni kore factor. Taru agiko nimikiha, taru agiko ari na thina wa prostate kana muthioriri. Na riria kago operation he mukiha wa thakame wa hutirio kana operation itokire fairly tari successfully. Chances ineneri no ku develop the impotence. Undu ucio ngi angikoni aria kona thina wa injury kana mbegu ciake ni cia guthitwo kana si akigia na torsion kana urari gonans kana testicles mbegu iria cingiko ni cia guthwo ri kana cigikona injury ri agigia infection ya gonorrhea ri irehe thina twita epididymitis ri mbegu iria ni nyihaga kega shrink yakundera ri hormone ya mundurume ri ire twita testosterone hormone ri tumeka agie maiguiri igathie thi hormone ri ngethie thi ri mwiri wa mundurume nodwa okindu giothe actually to mwiri wa mundurume any part of the body that is not in use it develop an issue called atrophy nego shrink kana kudera na nikio koraga mundu ina thina wa stroke ari mwega part ire tarahuthira tondu energy na kiria kingi gitirahuthika mwiri ucio ni wikaga atia ni kuderaga kana guko kukona ni gwacekeha the same issue ugu ni kuga atiriri mundu uri tondu akokorwo ati ni ari na complication iri agigethe na impotence ri no nginya to identify the cause kana gitumi shukari no rehaga thina. Yes, ndacha shukari had studying nyingi andu ingi matandathanda uhoro wa sukari na diabetes. Ungirora mundu manager sukari wake na mundu manager pressure yake na ne aturaga anyuaga ndawa cia sukari ndagiekaga. Andu aria magieka ni andu aria matafuataga rules. Taru tuge ati ni athire kunywa, athire kuhinda iri, ni ahatukiri mathaa no ne glucose yake ntondu ni carbohydrates ni starch yarakinywa sukari wake no ababata ugo dana manage ugo higo ciake ri ni ciagia challenge nyine muno ya guthambia thakame kana ya kuruta glucose iria nyingi ndika ni wona riu ugo ri ti da cire ha thina ni management na nikio koraga mundu uria wina thina ucio ni iguaga gikwena ni gasukari gako ni gikaga kingiaga ugo ti dawa ni management yake na nikio gukwera ati ni kuma ndambia ku manage sukari wakwa ri thaisi ni ndiraigwo na mwiri wakwa ti munogereru taru he kindu gitagwo toxin mwiri-ini wa mundurume. Another big factor itumite andurume aingi mature na Viagra muhuko. Rire tugaga atiri thakame yaku yagia giko kiingi ri
na system yaku ya mwĩrĩ nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-excrete kana kũruta gĩko rĩ, nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthambia higo ciaku nĩciagĩrĩirwo gũthambia thakame wega, ini rĩaku nĩrĩagĩrĩirwo gũthambia thakame wega. Ĩngĩkorwo nĩ overload, nĩ ũrarĩa mostly kĩndũ ciĩtagwo purine. Purine nĩ containaga a lot of uric acid ya. Ũguo higo ciaku nĩciraga gũthambio wega. Ũguo nĩ kũigua mũndũ akiuga atĩ ni magũrũ makwa nĩ njiguaga makĩhiũha mũno. Na ingĩgeria nyongere kĩndũ kĩna purine, ta rĩu icio nĩ nyama choma, njohi, spice food kana processed food, nĩ njiguaga magũrũ makwa nĩ meka atĩa, nĩ mahiũha mũno. Ũguo magũrũ mau rĩrĩa mahiũha rĩ, ngaigua nĩ